γιδόμο και αμπέρε. Ουδόμα κούμα η φουκουριά δάμα, η κομίνα η γυρί, καμόρι κάμερα ο κατάτονα μου γουάτζα, γκίνια κάμερα ο γουένα να η γυρί. Ειδία ο σιάνα σε ισηρά ηρί και γουάταρο γέντο, σιουμί τέρα μασέσε, η γκίνια σου κόδου. Να βάρουμε ο ικί, αρέα με το αραγάνα μαγορού δέγγια το άνα, μάρι τα γκυρί μαγάνα ματάντα του. Να μαγειδί ένα κυρί δικαιά του άμυδε μπαμίγγι μα το μπόσανίτε, ο να ουχίου μου ηγγί βάμπορι να αγόμπε. Να ο μακυρούγα μεγατέ ήταν η πέτειο, για και μέρα και άμμο του καιού μάρου τέτα μίσρι. Νιώτο και μέρα καιού γιατί ακυρίτου ο δάβα για κοϊμπία. Νεγό κορώνε κοϊ γατούω μα η γατρούω να χινιά μου είμαι μίσρι, να ματίγα να κοχώ τα κορώγα μακούω, ο να χανίνι. Κανα ήχι μαγειδό δεκερέ ίδιο σιαρίγου. Να ήχι δαρυρία σιανά σια Ισραήλη, σια τόρι δε μίσρι, διάλει μια κά μαγανά μανά μα μυρόγκουετα του. Να ουικινιάτε μια καίω μαγανά μανά μα μυρόγκουετα του εάδειρα, μου δένια όρο ούσιο νεγού όπου το ίσιο σιω δε σιέι τα εά μου αδανή, σιω ημίρε φρουριουά μίσρι. Ο του κόσιο νεγού άγρι ρε κομμένιερε ρουό ουά μου ρε ρουό μου αδανή. Νιόντο άωρεα άσυρου τυρε φρουριο σιω ουά μίσρι. Ο του κόσιο νεο άμμο αδανή ουά κομμένιερε ρουό μονό νησιά να σιέ Ισραήλ σιω δε, Neguo iwa murage jaro ini sia sio sia higo sio de. Isio ne sio shugo sia moadani. Kayaro gado. The furi yago shoker wo to kumiona kuma the furi iganare amiro gueta tona ida dato. Nero ishokia to go shokia tao. Utugi wa moadani no atene na tene. Utugi wa moadani ne wa atene na tene. Shokeri moadani gado todo ni muega. Owe orea wa turidikanire rea tuanyi hireire. Ishokia, otugi wa muadani ne wa tene na tene. Agito hatura hari aria mare amu kuwa itu, owe ori awari gire a misri na kumora gira marigi dhadi mao. Ishokia, otugi wa muadani ne wa tene na tene. Akiruta Israeli kuu gatakate kao, agi kau guo na guo kokwe hinya, na ataburu ketie gishoka. Ishokia, otugi wa muadani ne wa tene na tene. Owe uria wa turireirie itu ne jato igire, agegetoma Israeli matue kania gatagate kario, na ake firaoni na itare ake, ake madine kania kuu iria itu ne deinie. Ishokia, utugi wa muadhani ne wa tene na tene. Ruibo rua ijiri. Aleluya, aleluya. Jigui dio reajira idhie te ama taro mashio maku, getara nagia maudu maku uria mare mama gegania. Alleluia, alleluia. Uthoma ijiri theruta uria andikitwo ni Mathayo 12 14 nginya 21. Nao afarisai makiumaja magicokania ndundu mamenye uria mangiuragithia Yesu. Nake Yesu amenya ũguo akiuma kũu, nao andũ aingĩ makĩmũrũmĩrĩra. Nake akĩhonia arĩa othe marĩ arwaru, agĩcoka akĩmakania matikae gũtũma amenyeke. Ekire ũguo nĩgetha ciugo iria ciaririo nĩ mũnabii Isaia ihinge atĩ, ĩno nĩyo ndungata yakwa ĩrĩa ndĩthuurĩire, nĩyo nyenda na nĩyo ĩkenagia ngoro yakwa. Nĩngũikũrũkia roho wakwa kũrĩo, nayo nĩĩkamenyithia andũ a ndũrĩrĩ ciothe ituĩro rĩakwa. Ndĩgakararania na andũ kana ĩmagũthũkĩre, ningĩ ndĩgathiĩ kĩmaheaga ũhoro yanĩrĩire njĩra-inĩ. Nĩĩgakorwo ĩrĩ horeri mbere ya arĩa matarĩ hinya, na ĩiguĩre tha arĩa matahotaga gwĩteithia. Ndĩgakua ngoro kinya kĩhoto kĩhotane thĩ, na wandũ othe a ndũrĩrĩ nĩmakaiga mwĩhoko wao thĩiniĩ wayo. Ijiri ya Mwathani. Nĩtwagũkumia wee Kristo. Nĩgwakinyire ihinda rĩrĩa Ngai aharĩrĩirie rĩa kũruta Aisiraeli Misri,
na rĩa kinya gũtiarĩ na gũte mahinda Aisiraeli moimũrũrũkire matongoretio nĩ Musa na Ngai e hamwe nao. Marĩ na ihenya ũũ atĩ ona gũtiarĩ na ihinda rĩa kũruga irio kana rĩa gwĩkĩra mĩgate ndawa ya kũimbia. Nĩma ihinda rĩa Mwathani rĩa kinya gũtirĩ ũndũ kana kĩndũ kana mũndũ ũngĩhingĩrĩria mũbango wa Ngai. Ona Afarisai macokania ndundu moragithie Yesu. Yesu athire na mbere gũtambia ũhoro mwega wa ũthamaki wa Ngai. Tarorai muone atĩ ihinda rĩa Mwathani nĩ ikinyu, na kwoguo ngoro ciitũ irotuĩka cia kumũrũrũka nĩguo ciĩgwatĩre wega na ũhonokania wa Ngai. Na ngĩrĩkia, nĩ ũĩ atĩ mũgate ũrĩa tũtũmagĩra thĩinĩ wa igongona rĩa mitha ndũkoragwo wĩ mwĩkĩre ndawa ya kũimbia. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe Mwana na Muo Mũtheru, nĩgũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene, no no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rũrũmo, Wĩtĩkia Witũ rũrũmo, Wĩtĩkia Witũ rũrũmo, kana rũrũmo kĩa ciĩko.